Tũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ nĩ tũkũhe tũkĩanjĩrĩria twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ Mheshimiwa John Kagucia nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Karibu sana Mheshimiwa. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Twarĩrie maũndũ meho matiganĩte. Twanjĩrĩrie na ndereti ĩgiĩ kũmbwo gwa commission njerũ ya IEBC. Rĩrĩa rĩothe gwakorwo na gĩthurano gũtirĩ hĩndĩ andũ othe maiganagĩra arĩa mũno makĩria arĩa mahotwo hingo ciothe no iguaga kwĩna mbũkĩrĩra commission ĩyo nĩyagĩrĩirwo gũkorwo na mogarũrũku na rita rĩrĩ kwĩna mũtaratara mwerũ ũrahũthĩka wa gũthondeka commission ĩno njerũ ũhoro ũyũ wothe ũgĩũka thutha wa mĩario ya NADCO. Kũmbwo gwa commission ya rita rĩrĩ nĩona ta gũkũrehe kĩhonia kĩa moritũ marĩa makoretwo kuo ma andũ kwaga kũiganĩra na ũrĩa IEBC yatabana ithurano. Thengiũ mũno Mũcoki na nyambĩrĩrie na kũgeithia andũ a Mũkũrũ-inĩ na njoke ngeithie athikĩrĩria othe a Inooro TV na ndĩmere nĩ ngenaga hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe nao makĩria mũno tũkĩrora maũndũ ma watho na maũndũ ma siasa marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri na njoke ningĩ no ngwenda kũruta rambirambi ciakwa kũrĩ Professor Ngũgĩ Njoroge ũrĩa we tũkoretwo tũgĩka analysis nake nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kera thĩinĩ wa radio ya Inooro FM na tũrahoya Ngai ahurũkie moyo wake wega na thayũ na tukauga ararĩ mũthuri mwega na mũthuri wa bata makĩria na nĩ tũgĩcakaĩte kũhurũka gwake mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge nĩ tũrĩ na mũtaratara mwerũ na ngĩario nĩ ngwenda kuga ndĩraria pia ndĩ ũmwe wa arĩa mararĩ ũhoro wa gũthondeka watho ũyũ wa IEBC ũrĩa wĩrĩga gũsainwo nĩ president gwĩciria kĩndũ mweri-inĩ kenda wa mũgwanja na watho ũcio nĩ waumire thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa yarĩ kũrĩa Bomas ya NADCO na ona hĩndĩ ĩyo nĩgetha watho ũyũ ũthiĩ ũthondekwo already nĩ twarĩ na select panel ĩrĩa already yathondeketwo kana selection panel ĩrĩa yathondeketwo na ĩrĩa yagĩire na ngarari andũ a Azimio makiuga matiretĩkanĩria na selection panel ĩyo yathondekwo na koguo makiuga matikwenda thiĩ na mbere na gũkĩgĩa andũ megũthiĩ nginya igoti-inĩ na koguo nĩ gwagĩthirwo kũrĩa Bomas of Kenya na gũkĩgĩa na NADCO na NADCO ĩyo andũ arĩa mararirikana yatongoragio nĩ Kalonzo mwena ũmwe na mwena ũngĩ Icũng'wa koguo nĩ mĩena ĩrĩ ya siasa na koguo nĩ maiguithanĩirie ũrĩa selection panel ĩgũgĩthondekwo na andũ arĩa megũkorwo ho na rĩu woria kĩũria kana nĩ gũtũma kũgĩe na kũiganĩra gũthiĩ na mbere horo-inĩ wĩgiĩ ithurano cia bũrũri wa Kenya no ũngĩrora selection panel ĩno yathondekirwo ĩna andũ amwe marauma mwena wa Azimio na andũ arĩa angĩ nao marauma mwena wa Kenya Kwanza na arĩa angĩ makauma thĩinĩ wa bodies tofauti already ũguo rĩu tũraria thaa ici Azimio ndũramenya wega kana rĩu nĩ ĩhamwe already nĩ ĩroneka nĩ yatũkanĩte nĩ ĩroneka ĩna mwahũ ũmwe wĩna mwena wa Kalonzo na ĩna mwahũ ũrĩa ũngĩ wĩ mwena wa Raila Odinga ũrĩa aroneka rĩu nake akĩgemera mwena wa thirikari hihi gũthiĩ na mbere koguo already nĩ wona hau nĩ hagĩa na mwatũka wa mbere thĩinĩ wa mũbango na mũtaratara ũyũ wa selection panel ya kwambĩrĩria koguo kũringana na nũ ũgũkorwo acagũrĩte mũndũ wake thĩinĩ wa selection panel ĩyo for example ĩkorwo acio marauma mwena wa ODM wa Azimio no wĩigua andũ a mwena wa Kalonzo rĩu makĩambĩrĩria kũnegena makiuga matiraigua marĩ represented thĩinĩ wa the selection panel. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ thĩna ũyũ wa ithurano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ta gĩcicio kĩa ũrĩa tũkoretwo tũtekwĩhokana ta bũrũri tondũ selection panel kana ona commission ĩrĩa yacagũrwo ya IEBC nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrehe confidence kana gũkorwo ĩkĩrehe ũmĩrĩru kuma kũrĩ mũkenya oro wothe atĩ wĩra ũrĩa mekũruta nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra ũtarĩ na kwenderera mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ na nĩgetha gũkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri no ũguo nĩguo gũthiaga na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ ciothe wonaga ta rĩu ũngĩrora commission ĩrĩa twarĩ nayo nĩonekaga ta kwĩna andũ mamendagĩrĩra mwena ũmwe tondũ na kura yaikio nĩwonaga atatũ maikia mwena ũyũ ana maikia mwena ũyũ ũngĩ na warora itũmi ciao kona ti objective ingĩ na ingĩ nĩ itũmi o cia kwegemera mwena ũrĩa hihi mareciria nĩguo wagĩrĩire koguo harĩ na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ trust deficit andũ kwaga kwĩhokana ta bũrũri na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtũgiaga mũno Kenya na ũndũ ũcio wagweta wa trust ũtũmĩte gĩthurano kĩrĩa tũtabanagio gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩkorwo harĩ mũtaratara wa ithurano iria irĩ goro mũno
thiini wa thi ni undu wa andu kwaga kwihokana kuri undu tungikinya gukorwo turona tukiaria horo wa kamiti ino ya Mwanya ria yubitwo ri iri gukorwo ikiruta wira wa gwetha makomishona aya eru ri no nginya hakorwo na ciama ciothe tini iraruta mundu wao kiama kia ndini kiraruta mundu wao kuri undu kungikinyanira kamiti ino ikorwo iri itahutanitie na honge oro ciothe nigetha ikorwo iri as neutral as possible o ati maumirira makiuma ma githurano kana undu uri wothe watabone ni commission ino ni witikirikaga ni andu othe ungirora commission teno ugo turacagura thaa ici ungirora thiine wa amendment act ino twinayo ungirora section 8 iraheana uri andu amegucagurwo umuthi njukire na maratathi maingi ota maratuthia na mukure igoti-ini na mawatho mothe aha irauga ati twina andu mekuma andu eri mekuma thiine wa Parliamentary Service Commission na marugamirire ciama cieri kiama kiria kina majority na kiria kina minority acoke ningi hagie na andu atatu mekuma political parties liaison committee na wacio no tukerwo umeume kiama gitari parliamentary na ucio ungi nake ume kiama kiria ki thiine wa thirikari na kina nake ucio ungi ume kiama kiria gitari thiine wa thirikari haya acio no na riu acio ni andu atano tucoke tuthie kwina acio angi mekuma umwe kuma ISPAC uria ungi nake kuma LSK na gukorwo kwina ngeri marauma Interreligious Council of Kenya riu ungirora no wone ati twaruta andu body-ini neutral tondu LSK ISPAC na icio ingi icio ni neutral twacoka ningi twaruta andu thiini wa ciama kiama giki kiruti andu eri na giki kingi kiruti andu eri na ningi tukorwo twina liaison party liaison political parties nao marute andu wao koguo ungirora ni urona ni turageria muno kuoya andu neutral na andu a ciama ati me hau ni mekurugamirira interest cia ciama no taru ni ndiraiguire mubunge omwe wa kuma gitaru kia Mount Kenya kiuga ati already ni arora selection panel ino nona ndiri na mugikuyu ka ndiri na mundu wa Mount Kenya no ungirora no wone selection panel ino iraheanagwo ni thirikari kana ni opposition iraheanagwo ni nominating bodies na matireragwo manominate kuringana na kabira no haria andu marekorire methemo marekora ati manominatire mundu ana guku na guku na guku na guku riu koguo ungirora no wone ati nomination icio itirekwo na gikabira kana na ki region kana na irekwo kuma different bodies andu ni gucemania maroka magacemania na koguo already ukona ndukubatara na uko kiamba kurora kana mundu umite kabira no kana umite kabira iria urenda kwamba kurora kana andu acio maroka hau mari neutral no ithuĩ tariu na maitho maitu ma kiumundu na Kenya andu matiambaga kurora uguo mambaga kurora witu ni uriku hau already ukona ni hagia mwatuka wa mbere ndikana uranyita koguo andu a Kenya tutirehukana andu ni marona ati hata ni na mundu uretwo na ritwa ria kuma gwitu ni ta maundu maitu matari marore ona akorwo atumitwo ni ndini uria ungi atumitwo ni ISPAC uria ungi LSK ndikana ni gukiandikirwo me gukiandikirwo magakirwo aya matuma mundu wa kuma na guku na nyu mutume mundu wa kuma na guku riu so hihi mauno maundu me kubatara guthi makiroragwo tugithi na mbere na watho otherwise no kuhoteke andu makorwo makihokana na no kuhoteke andu makorwo aria moka andu ni mekumehokera ati ni mekuruta wira ucio nao makorwo mari andu ehokekegu no ugo uga ni ati githurano gia Kenya gikorwo kina mbeca nyingi tondu ballot itiprintagirwo Kenya iria akuprintwo na mabururi mananja no ngirora mbeca iria tuhuthagira nginya print ballot icio jaya nginya gitaru kia Africa cia printwo na kuria nja iyo ni tenda nene muno na tuhuthagira mbeca nyingi gukira ona mbeca iria tungiaka mathibitari makiria mathibitari 10 nacio no to tutirehokana tuthiaga na nja yet ciringi ya Kenya iprintagirwo Kenya mbeca cia bururi wa Kenya iprintagirwo Hathika Road no tutinge printira ballot guku Kenya to tutirehokana ni turona ta tukuiana uguo na riu ni hakigite mutindo ungi naguo andu makiuga ona ballot irikite ku printirwo nja twarikia guikia githurano system ira turahuthira gwatuika nayo ni teratara kura andu mathie toroegetara ekeongerera ati IQM ciumaga ire ithano akoo ni ciang'ania riu ukona bado na kwihokana kuu gutiri ho koguo ningi gwatuika server icio ningi itwarwo murimo ikahostirwo murimo ningi icio ni mbeca ingi nyingi koguo tukiri na thina ta bururi na ni tukubatara tucoke baranginyo na tucokie ndundu nigetha twiyurie
nĩ atĩ ũtũngĩka nĩgetha ta Kenya tũkorwo tũrĩ andũ a kwĩhokeka tondũ harĩa mbere-inĩ maũndũ maya no akĩmenya makĩmanĩjagwo nĩ andũ metagwo ECK, na ECK no amenya yakoragwo ĩcagũrĩtwo nĩ president, koguo yakorwo na loyalty yayo mũno kuma kũrĩ mwena wa mũnene wa bũrũri. No rĩu thaa ici ũguo nĩ twaumire hau na tũkĩambĩrĩria rĩu gũkorwo na kuoya andũ kuma honge ngũrani no bado kũrĩ ona complain ile kuo na rĩu nĩ ũkuona ta nĩ tũragĩcenjirie nginya mwero wa andũ, rĩu tũrakĩoya andũ kuma andũ aingaingĩ na makoyo kuma kũrĩ honge itiganĩte, na no nyende pia andũ a Kenya mamenye atĩrĩrĩ. Njĩtĩkĩria ngũrengi hanini mheshimiwa twambe tũthome riboti ĩrĩ haha ĩgiĩ gĩkuũ gĩa professor na andũ Professor Ngugi Njoroge. Andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũmũcakaya akĩririkana nĩ wĩra ũrĩa arutĩte mũno makĩria gũkũ kambuni-inĩ ya Royal Media Services, na chairman wa kambuni-inĩ ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia nĩ atongoretie atongoria angĩ thĩinĩ wa kambuni ĩno hamwe na aruti wĩra gũkorwo magĩcakaya gĩkuũ kĩa mũmemerekia wa ihinda iraya thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM. Tabarĩra-inĩ ya kera Professor Ngugi Njoroge, Chairman SK agĩcakaya na famĩlĩ ya Professor Ngugi Njoroge nĩ amũtũgĩrĩtie kana nĩ amũgwetete ta mũndũ ũrehandĩte gũkorwo akĩrĩmĩra kambuni ĩno ya Royal Media Services kũhĩtũkĩra Inooro FM kuma kĩanjĩrĩria, na nĩwe gĩtugĩ kĩrĩa kĩahandĩtwo thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Inooro FM na nginya gũkũ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV nĩ arakoretwo akĩnyitanĩra na ithuĩ. Ona mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno nĩwe Wachira Warũrũ, mũrũgamĩrĩri wa mohoro Linus Kaikai na nginya mũrũgamĩrĩri wa radio na ũkinyanĩria Fred Afune nĩ macakaĩte Professor Ngugi Njoroge. Riboti ĩno tũraharĩria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jenga wa Wambui. Nĩ twatigwo nĩ Professor Ngugi wa Njoroge. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩũmbĩte kambuni ya Royal Media thutha wa gĩkuũ gĩa Professor Ngugi Njoroge ũrĩa ũkuĩte thutha wa ndwari ya ihinda inini. Njoroge ambĩrĩirie kũruta wĩra kambuni ya Royal Media Services mwaka-inĩ wa 1999 eta mũmemerekia ceceni-inĩ ya Radio Citizen, na thutha ũcio ceceni ya Inooro FM yahingũrwo akĩambĩrĩria kũmemerekia kuo. Akoretwo gĩtugĩ gĩa bata tabarĩra-inĩ itiganĩte. Nĩ tũronge icũrĩ cia mĩario na Professor Ngugi Njoroge. Wĩ mwega, nĩ kũrĩ mĩario mĩingĩ yaragio ya gwaka gĩa gwakũra bũrũri. Ngĩrũnga icũrĩ cia mĩario njĩtagwo Professor Ngugi Njoroge. Hoka nĩ mataro kũhĩtũkĩra tabarĩra ya kũrũnga icũrĩ cia mĩario hamwe na tabarĩra ya kera ararĩ namba ya ũkeni hamwe na ũgĩ wake hĩndĩ ya tabarĩra ici ndũngĩretigithirie. Ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie woni wa mwandĩki kũrĩa nĩwe wandĩkaga na ũgĩ wake wa gĩkĩro kĩa igũrũ, kĩheo kĩa ũmemerekia na ũtaũku wa marĩa marathiĩ na mbere weyumĩririe, ũndũ ũrĩa nginyagia rĩu ũkoretwo wĩ gĩtugĩ gĩa bata. Hoka nĩ kũnora thikĩrĩria Inooro FM makĩria maũndũ-inĩ marĩa marahutia bũrũri. Relationship yaku kana mũthuri ũyũ gwĩtwo Moi, andũ aingĩ mamũĩ agĩtongoria na njũgũma na ũritũ mũnene mũno. No mũthuri ũyũ mũgĩgakinya gũtuĩka arata na nginya ũgĩkothi harĩa ritho-inĩ rĩake, arĩ mũthuri wa aina gani? Mũthuri ũcio ngwĩciria twagĩrĩirwo nĩ kũmũrutia o harĩa akĩharĩria kana agĩtanya gũtonya ũnene-inĩ, etereire hihi gũtonya ũnene-inĩ na ena dream ya atĩ nĩ akawoya. Ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80 na kũringana na arĩa marutithanĩtie wĩra nake kwa hakuhĩ mamũtarĩirie ta mũndũ mwĩrutĩri, mwĩnyihia na mũndũ wĩtĩo thengia wa ikĩro cia mathomo make na ũgĩ ũrĩa wothe ararĩ naguo. Kengwire Moi was very, very, very intelligent. Arĩ mũgĩ mũno, mũndũ hetwo ũgĩ mũnene mũno nĩ Ngai. Erĩkanaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Oginga Odinga the old man atĩ ahana giraffe, ĩthiaga kahora na ndĩonekaga ta kĩndũ ĩrona, no ĩkoragwo yondete kũraya mũno legakira. He was like that. Nĩacakaĩtwo nĩ macambĩki make, famĩlĩ na arata
na atongoria matiganite. Ndumiriri-ini ya chairman wa Royal Media Services Dr. SK Macharia augite Profesa Ngugi Njoroge akoretwo eheanite utungata-ini wake kuri kambuni ya Royal Media Services na niwe uteithiriirie kuhanda ceceni cia Inoro FM na Inoro TV. Murugamiriri munene wa kambuni ya Royal Media Wachira Waruru augite Profesa Njoroge arari mwirutiri wira-ini wake wa umemerekia na ni ateithĩtie ceceni ya Inoro FM na Inoro TV gukura na gikiro kinene kumana na utaramu na umenyo wake. Agicakaya gikuo giake, murugamiriri wa mohoro kambuni-ini ya Royal Media Services Linus Kaikai augite mutigaire egutura aririkanagwo makiria ni undu wa uteithio wake wandiki-ini wa mohoro wa ngathĩti na nyũmba cia mohoro na tarĩria kwari ngathĩti yoĩkaine ta Kenyan Times. Uge wake niguo wahuthagirwo kaingi matuko-ini macio. Murugamiriri wa radio no kinyanirie kambuni-ini ya Royal Media Fred Afune ni atumite ndumiriri ciake cia macakaya akiuga makiria hoka ni gukinyaniria kioneki no kuria kambuni-ini ya Royal Media. We mwega nĩ kũrĩ mĩario mĩingĩ yaragio moya gwa kanege ya gwakũra Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Jenga Wambui. ngĩrũnga icũrĩ cia mĩario njĩtagwo Profesa Ngugi Njoroge. Egi muno Jenga nĩ riboti yo Profesa Ngugi Njoroge arohuruka uhoro nĩ gũtũraririkanagwo nĩ wĩra ũrĩa arutĩte gũkũ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro FM na nginya Inoro TV na rungu rwa kambuni ĩrĩ yothe ya Royal Media Services. Gũkũ nĩ ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti tũrĩ na Mheshimiwa John Kagucia, nĩ mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ na Mheshimiwa, ũmwe wa maũndũ marĩa maratũmĩte president akorwo agĩkĩrwo ekĩre watho ũcio wa IEBC kĩrore nĩgetha wanjie kũruta wĩra nĩ rĩrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano andũ a ethĩ arika rĩa Gen Z makiuga nĩ ekĩre watho ũcio nĩgetha IEBC ĩkorwo ĩkĩanjia kũruta wĩra, tũmenye nĩ ambunge arĩkũ tũgũkorwo tũgĩcokia mũciĩ kumana na kwaga mĩtugo mĩigĩrĩrĩku. Ũhũthũ kana ũritũ wa ũndũ ũcio kũhanĩka wĩha kũringana na watho? Wambere nyambe njuge the watho wa IEBC urari mutaratara-ini wa NADCO na tondu ndi thiini wa komiti iria irathondekaga watho ucio twauhitukitie gwiciria mweri-ini wa July ukiambiriria na twahitukia watho ucio wa IEBC July ikiambiriria wali logical president ko sign na hindi wa signire na urari thiini wa kindu gitagwo pipeline. Koguo ti ati ni watho wa mbere ati urahithitwo handu president araikaririo uguo akauga ndegũcaina tondu uyu ni watho ũmwe ũrĩa inconvenience te Kenya na njĩra nene mũno ũkorwo ũtarĩ ho ũkorwo tũtarĩ na commission wambe ũmenyage atĩ ũũ nĩ ũndũ ũrarĩ unprecedented, yani nĩ ũndũ ũtaretereirwo kana ũtareciragĩrio na ũkorwo ho na tuikarite kwina constituencies nyingi muno itari na ambunge yao constituencies cigana ona na kwina ward nyingi pia itari na MCAs na matangikorwo magicagurwo ni tondu wa gukorwo gutari na IEBC. Ni tukoretwo pia twina maundu megie gwika delimitation ya mihaka ya constituencies na wards na yo ikarite oyetereire commissioners moke koguo ni maundu maingi muno metereire na kuri aria nao marenda gwika recalls cia MPs nao no metereire watho uyu riu koguo watho uyu njeri ya Kenya ugakorwo kana commission kugiaga gukorwo kwina metia ma extension ya mahinda watho uyu ugakorwo ready mweri wa 11 by mweri 4 tugakorwo twina commission igukorwo ikihitithio nigetha riu mundu ukwenda andu aria mari na constituencies itari na bunge no ciandirirwo na ithurano ciikithio andu aria marenda ku recall no makiambiriria process iyo mundu urenda na horo wa delimitation ya boundaries maundu macio no mekwo koguo tugakorwo maundu macio riu magikwo kana tugakorwo twina commissioners kuma kindu mweri 4 November tiga hangituika ati kuri na extension yetio na extension yegitio no yetirio ni selection panel na selection panel no tumihete matuku 90 nigetha mathondeke nigetha meke vetting na meke shortlisting na vetting ya commissioners na hindi no mangikorwo matarikitie thiko 90 igithira no moke bunge mauge ma extenderwo na to bunge no nginyagia senate koguo to kaundu kahuthu gwika extension iyo koguo ona ithuĩ nĩ turenda watho ũyũ ũkorwo ũrĩ ho. Asante sana.
tweherere cigi IBC hari mugaruruku President William Ruto ekite ndundu-ini yake ya maminista ni gukoretwo na miario maingi koretwo kiario amo makiuga ni arekire undu mwega ni kurehe kiria ugite ni andu kuma honge-ini itikanite nigetha mamuteithiririe gukorwo agitereba bururi kuria angi maugite ningi ni aracokia amwe aria ningi abutite mauni maku ni mariko iguru rigie mugaruruku ndundu-ini ya maminista wa mbere kijuge giaria hata mutabania wa maundu ma siasa itekwenda kwaria muno ona ta mubunge no nyende kuga ungirora maundu maria president arekire ni ahana ta mundu pia urareire kwarira ungirora ni hana ta mundu rathondekire kindu tugwita pre-election coalition kana post election coalition ndauga post election ni coalition irokire thutha wa githurano kiria turari nakio na ndauga pre election ni kuga ati arorete pia mwaka wa 2027 na kiria rekire wega anyway hari mibango yake ni ati ithuita gitaru kia Mount Kenya ni ara secure kana ni ara make sure ati dana interfere na ite iria turari nacio thiini wa thirikari in fact ungirora uria ambire gwika ambire akianirira ite cia Mount Kenya ambire akianirira ite cia Mount Kenya mbere na nigetha abeherie uhoro wa inegene ria Mount Kenya ati Mount Kenya ite ciao ni iguthie kana ciahota guthie aracoka areka uguo iria iratigarire arathie aragaira andu aciangi na ni uraiguire deputy president akiuga ati ni arakenire tondu maundu make maria mothe arendaga ni marathikiriirio ni araugire uguo muthenya wa ira kuria Nyandarua maundu maria mothe arendaga thiini wa thirikari ino ni marathikiriirio na ite cia Mount Kenya iracokio kuringana uria angirendete na koguo tukire andu a Mount Kenya tugakiona hau mugathe no arekire wega ati ndanagaya citu ungirora iria iragairwo ni cia mwena wa gitaru kia Rift Valley na nyuma kuria bunge tha ici ingioka tuma nao aicimo tuma nao hau hari umwe kunjiraga ati hari na kanegene kena ku Rift Valley ati ite ciao ni irathire nyingi muno riu bari ona ithatu na ithu ici tu inyanya irio ho na koguo ithu turi andu a Mount Kenya gwiciria kira turageria kwirwo hani ati turute wira na Kenya ari angi o kuria mari na pia riu ndiraria ta mutabania wa maundu ma siasa no turerwo atiriri come 2027 ni gugakorwo na andu angi aingi thiini wa meri ino ya thirikari na koguo maundu mangikara uria mari uteti naguo thiaga ucenjetie no ucenjagia no kuringana miariro iria irarirwo tha ici ni kuonania ati come 2027 ni gugakorwo na communities nyingi thiini wa thirikari turungirora community cia kuria Gicua-ini community cia kuria Western Kenya community cia kuria North Eastern community cia kuria Nyanza ciothe iri thiini wa thirikari na ithui tukiri na kinuthu kigima gia thirikari oroyo koguo riu ni ithui tutue matua ta Mount Kenya kana ni tugenda gukorwo turi party ya aria magagikorwo magikinegotiate maundu macio kana tukenda gukorwo na ithui tukieheria hihi tuthi tukanyitanira na andu aria angi na mheshimiwa kuri andu makoretwo makiuga ati andu aria maramurirwo thiini wa ndundu-ini ya maminister na gutuika ni megukihĩtũkio ni bunge ya bururi thutha wa guthurimwo ati munini wa president aroneka tatarari na uge munene hari okwamurwo tondu gicunji kinene kiao ti ateti koguo ati thiini wa ndundu ino njeru yumbitwo ya maminister aroneka tatari na hinya tukirora hinya wa uge wa andu aria mari thiini wa ndundu ino ya maminister tuguthikiriria andu acio kana tuguthikiriria deputy president ni uraiguria akiaria ira deputy president ira muthenya wa ira araugire ni arakenire ni tondu wake wa maundu macio na koguo nie mugambo wakwa ingera guthikiriria we uria deputy president arauga akoro na tondu arauga ni arakenire ni uria ira kuracagurirwo ri na ati ite ciothe ni iratwikire retained eu nie gwiciria mundu ucio mundu ungi gicoka gukiuga undu ungi agikiruta horo ucio ko na mwene horo ni aritie we mwene koguo njuge ni kuroneka maundu mangikara uria mari na uria marabangirwo ni tugagikorwo tukirora uria tugukorwo tukihuthira namba citu kiria ingenda kuga no ati ta maruta Mount Kenya ni turi na namba nyingi cia andu na cia kura no ni tukubatara
ona cio tucihuthire oro wega to no tukorwo nacio na ciage gututeithia. Tariu ungikorwo na supermarket nene muno ina indo nyingi umitware kuria mukuru-ini Kiu kana umitware haria Gaikundo kana no umitware haria Karindi kana no umitware haria Kaheti na ni supermarket nene muno no coke umihingure atiri endagio mathaa 24 supermarket yo no yage kugurwo tondu kuu gutire na aguri ni gukubatara ko hena supermarket wino na indo ina indo nyingi ri umirehe kuri andu mari riu ko no tukorwo twina kura nyingi na tukorwo twina gitaru kina hinya muingi muno no nginya tukorwo twina andu agu trade nao tukamera tukumunengera na nyumu tunengere nigetha tunyitanire riu kungituika ati andu othe ni moiwo mari mwena omwe othe tungithi go trade nao no tungithie kunengera namba citu haria metha-ini tumwire oe nae twike atia. Koguo ni no nyende kwira andu a Mount Kenya uhoro wa kwihura githuri ati twina namba nyingi tutige kwihura githuri na njuge kira turabatara tha ici ni ugi muingi muno na njuge haria tukinyite na haria turi harabatara hakiri hatirabatara githuri na hatirabatara ona kwamba gukorwo kwaria uhoro wa numbers to no mukore na numbers no mukorwo murenyuika against aria angi othe. Koguo kira turabatara gwika tha ici ni kuhuthira hakiri twicirie na nie ni ndirenda kwira atongoria angi aria angi othe metikire tunyitanire na twicirie hamwe tukirikia nigetha twicirie hamwe gutikana kinya handu gutwike ati andu aitu no makorwo mari nja ya thirikari tondu rimwe ninyona andu magithaka na uhoro wa gukorwo mari nja ya thirikari no ni tondu matiui rimwe andu ni megutheka uguo makiona kaba tukorwo turi nja no gukorwo andu mari nja ya thirikari ni undu ukaga na cost nene muno na andu matimenyaga narua mamenyaga riu maundu mamberia guthi na mbere mwakora ati barabara mungirendire ithondekwo itingithondekwo to mutire thiini wake wa thirikari mugakora andu mungirendire mathie mandikwo kana makorwo kundu matire kuo tondu mutire muri nja ya thirikari. Koguo ni no nyende kuga ati whatever we do oria wothe tungika oria wothe tungiciria tuhuthire namba citu na wenyihia na meciria na ugi muingi nigetha tuhakikishe thirikari tutineka atia na tutige kwihurira andu aria angi githuri na tutige gukuhana na tutige gukumana na tunyitanire tugie na wendo wa mundu na uria ungi na Mount Kenya nigetha tukoragwo turi tukibanga wega na tukorwo turi thirikari-ini. Hari kiuria ngwendaga Karoreke ni mwirori gutumite kiuria giki mareke ndimworerie ni gwandikite handu aretwo Maruhenia rauga ari kuria Kihuti Gathaka ruga ni makoretwo makigio muno ni theru ungimwira atia second that theru ni iratugia muno na to Gathaka ni mukuru-ini kundu kuria kuingi otoria igiaga andu aria angi thiini wa kuria Murang'a na kuria kungi na no ndimwire ni turaria na andu a KWS nigetha magerie guka guturirira cio no thina wa theru ni ati nacio cikiumira kuria kwina irio. For now solution ira twina tha ici uguo ni kwamba kurira theru na kamuira kau tukorwo tugitwarana na andu a Kenya KWS nigetha tuonekana kuri irathukangia irio no tukorwo tukiaria uhoro wa compensation na tondu kuri watho twirika gutwara thiini wa mbunge wa kuriha irio iria irathukangio ni indo cia ni nyamu cia githaka na cia mutitu. Koguo ucio ni undu turageria kurora kana gutindikana naguo no njuge ni thina munene thina ucio wa theru na toko ni kundu guothe thiini wa mukuru-ini na kundu kuingi pia kuria Murang'a na kundu kungi na kungi na tukirikia biu no ngwenda pia kwira pole Reverend Kiama Laban Pastor Kiama wa kanitha wa Gospel Outreach wa haria Kiuna tondu ni aratigirwo ni mutumia wake. Pole sana na pia ndio na muratongi uratigirwo ni family yao maratigirwo ni mamu wao egwitwo Wangure wa haria Makuyu acio tia mukuru-ini haria Makuyu nao pia itha Wangure na nyina Wangure na family yao yothe nimere pole sana ni tondu wa gutigwo ni shosho witu na maito witu. Asante sana na ithuĩ guku kwa Inoro tugiikeria tugagithii na mbere na gucakaya Professor Ngugi Njoroge arohuruka uhoro. Asante sana. Tuma hamwe na mubunge wa gicigo kia Mukuru-ini kure kaunti-ini ya Nyeri na no wakiri Mheshimiwa John Kagucia tuikerie ni turacokereria.